Deputy Speaker of Thiko ya keri kuma gucokereria kwa bunge ya bururi na Ndugamano igie mendekithia ma President William Ruto kuri bunge niiyumiririe na njira nene gatagati ka bunge ya miahu yeri ya kiuteti ya Azimio la Umoja One Kenya na Kenya Kwanza. have appointed the officers of munini wa spika Gladys Sholei no watemanirie irua riria President andikire spika wa bunge agitariria mendekithia maria angĩenda bunge tabanie ma kiwatho. Undu uria ucũngĩrĩirie ndereti hiũ kuri endekithia ria kumbwo kwa wabici ya mutongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ tuthurire ndereti hiũ gatagati ka miahu yeri ya kiuteti. Insofar as this initiative is expressly by the President, and this memoranda starts by actually paragraph 1 and 2 restating the date when the President said it, and then attaching a copy of the President memoranda, it will fall afoul the determination of the Supreme Court in terms of initiation. What we are dealing with are proposals. Kenyans can actually reject these proposals in total. If that happens, it's for the good of the country, it is the will of the people. If Kenyans agree that Parliament should consider, then we will move to the next level to determine whether these are parliamentary initiative amendments or they are popular initiatives, which means we have to go to referendum. Na harĩ kĩrĩa kĩonekete arĩ gũcenjia kwa mĩrũgamo ya ihinda rĩrĩ na ya mbere ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Ambunge a Azimio maugĩte rĩrĩ tirĩ ihinda rĩa gũtabanĩria mogaruruku gatiba kuona Kenya marĩ na mathĩna mangĩ marabatara kwamba kũmũrĩkwo. Gũkwa Kenya Kwanza maugĩte mogaruruku maya ma kĩwatho nĩ ma bata mũnene harĩ ũkũria wa bũrũri. Our people are suffering. Constitutional amendment, I want to take now his position when he was campaigning. Constitutional amendment is not a priority for this country. The priority is the cost of living. Don't overtax our people. Stop snooping in our funds. This proposal is not to create a position either for the Honorable former Prime Minister Raila Odinga, neither for Kalonzo Musyoka, neither for Martha Karua, neither for Nyikal or John Mbadi. This is a position that we seek to create for posterity. Magi ma mendekithia maya President athingatĩte bunge kũmba watho wa kũgathĩka kĩgĩna kĩa NG-CDF gĩa kũhotithia maseneta gũthũrimaga magavana ũndũ ũmwe na kĩa ngabu gatiba-inĩ ya bũrũri na mathondeke watho wa kũhotithia ũkinyanĩria wa watho wa maiganania bunge-ini. There are issues that touch on the sovereignty of the people. They touch on the structure of governance and the system of government. They touch on the functions and composition of Parliament, and expressly, they would require referendum. So as we discuss this, we need to bear that in mind very clearly. The minority will have meaningful leadership and an office that they can call up to for guidance and leadership. This is an opportunity for our minority to hold government to account and make sure the government delivers on what it promised the people of Kenya. Riendekithia rĩa kũmba watho wa kũhotithagia minista thirikari gwĩkinyagia bunge-inĩ gũcokia ciũria narĩo nĩ rĩtuthũrire ndereti hiũ. Kũrĩa Azimio ĩhinyĩrĩirie ũndũ ũyũ ũgĩkorwo ũrĩ mũgarũ na watho ũrĩa ũtarĩirie ũrĩa bunge ĩbatiĩ kũmbwo. Gũkũ Kenya Kwanza mahinyĩrĩirie atĩ kũrĩ na ũhotekeku wa gũkinyanĩria watho ũyũ. I think the cabinet secretaries, the way established today, they should remain where they are. They can answer questions through committees because committees are set up, Madam Speaker, to provide the oversight over the executive. Gĩrivotera Kameme TV, Gĩtagwo Mũgũra, Wagunya.